One, rĩu nĩtwacokereria na nĩ ngũhĩũka ndinagĩkunya ndagĩka cia kanda ĩyo ĩtagwo Dubai, nĩyo ĩratwĩra mũthĩ na kanyamũ gaka. Karo wa nyina wa mbeca ũmũthĩ nĩ athire holiday mena andũ angĩ a business community. Kĩng'ero. Atĩrĩrĩ, o kiumia-inĩ gĩkĩ rĩ, ndereti ningĩ nĩ ĩragĩũkire ĩgiĩ tũrwĩmbo twĩho tũrainirwo tũtũ twĩrĩ, kamwe gakuga kwĩna thirĩ, kangĩ tũtirĩ na thirĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ aima kũrĩa All Saints Cathedral na ahutia ndereti ĩyo ĩgiĩ maũndũ ma thirĩ. Reke twambe tũthikĩrĩrie Deputy President ũrĩa ekugaga ĩ, nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ ĩyo tondũ nĩ ndereti ĩnyitĩte thing'a mũno. And while speaking about debt, I know there's been debate about who owes who what in the public domain. But I want to remind leaders in Kenya what Romans, what Paul in Romans 13:8, which says, owe no man nothing except the debt of love for one another. That is the debt that all of us have, to love one another. No person, no community, no section of Kenya owes anybody, including myself, anything. We owe ourselves the debt of love for one another, because the Bible says loving one another is fulfilling God's commandment. And the only other debt that we have is those of us who've been elected. We have the debt of ensuring that our commitments are fulfilled for the transformation of our country. One, Ngũnjiri, reke nyanjie nawe. Ndereti ĩno yũkanĩte na karwĩmbo gakoretwo gakĩinwo ĩ, na kena hashtag ta ĩrĩa ũkoragwo nayo kitaeleweka. Ĩĩ, nĩ ndĩronire karwĩmbo kau. Angĩkorwo nĩ ndainaga rwĩmbo, ndingĩainire rwĩmbo rwa mũthemba ũcio. Na ũcio ũrakinire to ũkorwo na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ine. No ũrĩa niĩ ndingĩenda kuga, one, nĩ kwamba gũcokia ngatho atĩ Mheshimiwa Deputy President nĩ aclarifyire kaũndũ, nĩ ũndũ we mwenyewe ndarĩ oiga. It's important twambe tũnyite ũguo. We mwenyewe ndarĩ oiga kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ndeni yake. No kũrĩ atongoria amwe aitũ, especially kuma mwena witũ, manjĩtie kuga twĩna ndeni tũgabatara twĩke atĩa? Tũmũcokerie. Na hau niho ndarĩ, in fact niho ndanjirie rĩa mbere kuga niĩ ta niĩ ta mũto, ta Ngũnjiri na kura yakwa ĩmwe ndigamikia nĩ ũndũ wa ndeni ya mũndũ, ngamikia nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũndũ akorwo ekĩte atĩa? Arutĩte. Koguo nĩ ndaigua ndacokwo nĩ thayũ, nĩ ũndũ nĩwamenya mbara ici cia siasa cikoragwo cirĩ cia mĩena mĩingĩ. Kũigua mũgathe Deputy President William Ruto akiuga atĩ andũ matige kuga kwĩna kabira kana rũrĩrĩ rwĩna thirĩ wene, na acoka oiga thirĩ ũrĩa twĩnaguo, na hau niho tũkwenda tũnyite biũ thirĩ ũrĩa twĩnao, especially ithuĩ, na ndigwĩciria portion kau nĩ mwatinia, ithuĩ ta andũ arĩa acagũre twĩna thirĩ kũrĩ andũ arĩa matũcagũrire, kũmahingĩria maũndũ marĩa twamerĩire tũkamekĩra. Hau niho thirĩ wa siasa ũkoragwo, ndũkoragwo gatagatĩ ka kuma ti mũteti kũrĩ mũteti ũngĩ, kana kuma mũteti kũrĩ kana andũ matuĩka mena thirĩ kũrĩ, gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo andũ mena thirĩ wa mũteti, abana, nĩ ũndũ andũ nĩo makoragwo matũhete wĩra. Tũngĩgĩtuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ, ũngĩgĩcoka ũcoke ũtuĩke wĩna thirĩ wakwa atĩa na nĩ waheire wĩra? Ithuĩ twarutire wĩra ũrĩa twarutire, andũ magĩthiĩ magĩcagũrana, magĩtua Uhuru Kenyatta president na magĩtua William Ruto deputy president. Gũtirĩ handũ kũngĩtuĩka rĩu nĩ twĩna thirĩ wao, o nĩo mena thirĩ witũ, twamacagũrire. Niĩ ta mũmbunge wa Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ ndĩna thirĩ wao, nĩ ũndũ nĩ maheire wĩra na makĩnjĩra nĩ marenda ndĩmarutĩre wĩra fulani na fulani. Gũtirĩ hĩndĩ ndingĩanjia kũmera mwĩna thirĩ wakwa, mũkanjokeria mwaka fulani. Koguo ũrĩa ekire ũmũthĩ nĩ ekire wega mũno, nĩgetha cira ũcio wa thirĩ wambe wĩke atĩa? Wambe ũthire. Atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Kimani, nĩ kuga gũcokia mateta ma andũ arĩa marauga nĩ marerwo mena thirĩ, kana ũguo ũcio nĩguo muoroto kana wĩtĩkio wa Deputy President? Gacuri, itanathiĩ hau, njĩtĩkĩrie ndirihe handũ mũndũ ũgwĩtwo wakiri Ndegwa ekũhutĩtie ha mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na ũhoro wa hũri biacara itũ. Matiang'i no nginya atĩe watho hau, hatirĩ na hatirĩ watho ũngĩ ũrathondekwo ũkĩrĩ ũrĩa wĩho. Nĩ atĩe ũrĩa wĩho na respect indo cia andũ aitũ na andũ aitũ. Haya. Wa kerĩ, rĩrĩa Waga gũtĩa watho ũheaga opportunity nginya mĩkora, andũ magetua nĩ borithi, angĩ magetua nĩ KEBS, angĩ magetua nĩ andũ a anti counterfeit, gũthiĩ kũharas kana gũnyarira andũ magĩtua atĩ nĩ a honge cia kuma thirikari-inĩ. Koguo njĩra ĩrĩa ĩho ya gũtigĩrĩra ũhoro ũcio wa andũ aitũ a biacara nĩ wathira, no ũcio ndĩraria ndĩ na ruo, tondũ niĩ nĩ Gacuri ndakwĩra kũu nĩkuo ndanjĩirie biacara ndĩ university ndĩ mũrutwo. Njuke ndereti-inĩ ĩno ya thirĩ, Gacuri, nĩ wanjũririe kĩũria kĩu wathaka clip wathakire ya mũhecimiwa Jamlek akĩaria ũhoro wa thirĩ, na nĩ ũkũririkana Sunday ndagũcokeirie ngĩkwĩra twĩna thirĩ mũnene mũno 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 mũno, na wetereire ngwĩre nĩ ũrĩkũ. Ngĩkwĩra thirĩ ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno nĩ ithuĩ twathurirwo na Jubilee, tũkĩneo thirikari tũrĩhe mũingĩ ũrĩa watũthurire, ti na kũnyarira na kũrutĩra wĩra, tũtigire maũndũ marĩa twamerĩire, tũkemerera ũgima mwega wa mwĩrĩ, universal health care, tũkĩmerĩra food security ta ĩrĩa ndakwĩrire tũraragia na ndegwa njirũ haha, tũreka kũrĩa gwitũ ndĩia kwenjera andũ ndemu mahote kũrĩma nacio, tũkĩmerĩra ũhoro wa manufacturing, anake aitũ na airĩtu aitũ magĩe mawĩra. Maũndũ macio nĩmo twĩna thirĩ wamo. Ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũrwo ya thirĩ rĩ, na njuge nĩ njaragia ũrĩa kũrĩ rĩ, ona acio ũraigua makĩina, ndũgecirie mũndũ okĩrire ina rwĩmbo, gũtirĩ. Ena sponsor. Ena sponsor harĩ ũrĩa ũmũrĩhĩte, na sponsor acio rĩ, nĩo marehaga ndereti ĩno ya mathirĩ, na nĩkĩo aiguire ngĩenda kũmĩũraga. Rĩu niĩ ndĩracokia ngatho nĩ rĩrĩ, Deputy President hau ũraigua mheshimiwa Ngũnjiri agĩkwĩra watinia rĩ, acokerire o ciugo iria ndakwĩrire haha, atĩ thirĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ ithuĩ twathurirwo tũtigĩrĩre nĩ twarĩha andũ arĩa matũthurire, ti kũmahe kĩndũ, kũmahe haki yao ya kũmarutĩra wĩra ũrĩa matũthurĩire tũmarute, na tũtige ũteti, tũ focus na maũndũ marĩa twerĩire andũ aitũ megũcenjia mĩtũrĩre yao. Ũhoro wa ũteti wa 2022, Gacuri, nĩ ngwĩrĩte ũhana, nĩ ngwenda gũcokera mũndũ wothe mũthure rĩu kuma MCA, MP, governor, deputy president, president, senator, othe, guthurwo rĩngĩ gwaku gũkumana na wĩra ũrĩa ũkũruta mĩaka ĩno ĩna. Mwaka wa mbere, Gacuri, ndũkariganĩrwo, rĩu tũtiraria ũhoro wa mĩaka 5 wa mbere, watigia thikũ tũkinyie mweri 8 gĩthurano kĩa mbere, mwaka wa mbere ũthire, tũtare mĩaka exactly mĩaka 4. Mĩaka ĩyo na mũndũ wothe mũthure rĩ, nĩ atige kwĩhe wĩra wa gũtinda akĩra arĩa angĩ ũhoro wa mathirĩ, nĩ atige kwĩhe wĩra wa gũtinda akĩruma arĩa angĩ na gũthiĩ kũ sponsor, tondũ ona acio no ateti marama sponsor na angĩ civil servants, tondũ ũguo niĩ no ngwĩre because I know them, na angĩ busy bodies. Mũndũ nĩ ahĩnjio nĩ make na ehe shughuli na make. Atirĩrĩ, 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 wakiri, no igua ũrĩa Kimani wa Ichung'wa arauga? Nĩraigua. No he karwĩmbo kangĩ atarauga ka John de Mathew ningĩ nako kaigĩte kwĩna thirĩ, no reke tũgĩtigane icio cia tũrwĩmbo ĩ, no ndereti ĩno ya maũndũ ma Onako thirĩ karĩ ona sponsor. Kaĩ onayo ndereti ĩno rĩthĩ ndĩkĩrĩ o kĩng'ang'a-inĩ gĩa ũteti? Maũndũ macio nĩ ndĩroretio nĩ kamwana kathondekaga electronics getagwo Brian gakũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũirũ, nĩ karanjĩra nĩ karona kĩrĩrĩmbi. Njuge maũndũ ma thirĩ ti ithuĩ tweretere, manjire kũretwo nĩ andũ mana kũrĩa andũ ma URP, and the fact of the matter nĩ atĩ mheshimiwa nĩ arenda kũvenania thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. We nĩ oĩkaga nĩ atĩ nĩwe captain wa timu ĩrĩa ĩtagwo ya timu kutangatanga. Andũ arĩa matiganĩire constituency ciao kũrĩa mathurĩirwo magĩthiĩ thĩinĩ wa constituency icio ĩtagwo ya constituency ya kutangatanga constituency, no rĩu nĩ ũrona nĩ marambirie gwĩka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo spinning doctor, gũspin maũndũ nĩgetha macenjie, tondũ mũndũ ũrĩa marabũragĩra, marabitaga the drums kana marabũragĩra ndarama nake nĩ amarũngĩte. Thike ũmenye wega maũndũ maya ma kutangatanga marokire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agwĩtwo prime minister retired mageithanirie na mũndũ agwĩtwo president. Andũ arĩa mathiaga makĩaragia cia vitendawili makĩamba kwaga wĩra. Rĩu nĩ marebete wĩra ũngĩ wa kũrutaga wa 2022 in the social media. Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa wa kũrĩa gwitũ wĩtagwa Ngĩrĩci, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, gũtirĩ mũndũ ũtarekĩrĩtwe degree yake akĩragwo atĩrĩrĩ, "Congratulations, nĩ mũrĩkĩtie mabarabara makwanyu mũkarĩkia." Mugathondeka, mukabeana nginya bursary ya next year, ya 2020 ya next year, mukarikia mathibitari, mugathondeka andu magoya nginya NHIF. Riu mutigarĩtie gũtwĩra cia 2022. Nĩtuo tũmwe ndona ngĩkĩrio haha nĩ Kevin, Kevin Njihia tagaka ũguo. Gaka ka mheshimiwa Icũng'wa onokorwo no katwaro manene no koneke. Rĩu nĩ marenete wĩra ũngĩ. Ekĩra gakwa. Na nĩ ũkũririkana nĩ twaugire atĩrĩrĩ, now the president must form a coalition na Wanjikũ. Wanjikũ maroka marambĩrĩria, na nĩkĩo ũraigua Wanjikũ nĩ araina rwĩmbo ta rũu rũu rũtarĩ na sponsor. Wanjikũ ainĩte rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, we tũkũrĩte, tũkwĩrĩte mũtũrutĩre wĩra, nĩ mũrigĩrĩtwo nĩ wĩra, mũgatagwo nĩ mũgatagwo nĩ mũgatagwo nĩ maũndũ ma 2022. Koguo nĩ tondũ nĩ merĩtwo makaga kũigua ĩ kaũndũ karĩa mũndũ eragwo akaga kũigua nĩ kainagwo na rwĩmbo nĩgetha mũndũ ageka atĩa? Akaigua wega. Akaigua. Koguo rũu nĩ rwĩmbo maraiguire, tondũ rwĩmbo nĩ rwaragĩria ngoro cia andũ na njĩra nene mũno. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma thirĩ mararĩ ku na nĩ matiga gũtwĩra rĩu atĩ nĩ macenjetie, makambĩrĩria kwaria thirĩ atĩ wa Wanjikũ, atĩ wa gwĩkĩra mabarabara matirarĩ kũu. Kũu nĩ gũka cioka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mona atĩrĩrĩ, they have completely become irrelevant. Haya. Ngauga atĩrĩrĩ, aheshimiwa mana kũrĩa na kũrĩa ma URP nĩmo maretire maũndũ ma thirĩ, na nĩ ũrona atĩ makoretwo makĩandĩka magathĩti makauga atĩrĩrĩ, let the president speak about this issue, atĩ nĩ oke atwĩ a declare. Na mheshimiwa Wambugu akĩmera atĩrĩrĩ, you cannot threaten the president. Rĩu ĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ aheshimiwa nĩ tũtiganĩte na inyuĩ thĩinĩ ũikare thĩinĩ wa constituency ciaku. Tangatanga constituency, the president has the protection of Wanjiku. Haya, atĩrĩrĩ KJ, ndereti ĩno wanamĩarĩrĩria haha ĩngĩ mũthenya ũngĩ ĩgiĩ maũndũ maya ma thirĩ, na ĩthiaga ĩkora, ningĩ ĩgacoka ĩgacoka, ndĩagaga gwĩtumĩra gacĩra ga gũcoka ĩ kĩng'ang'a-inĩ. Mwaki wa mbere ũrĩa twakirie haha Kĩrĩrĩmbĩ, tũkĩanjia Kĩrĩrĩmbĩ programu ya mbere, twaririe ũhoro wa thirĩ na tũgĩ prosecute cira ũyũ wega na tũkĩrĩkania naguo. Kabisa. Na twarĩkania naguo, nĩ ngwenda ndirikania Kenya harĩa twakinyirie ndereti ĩno. Twoigire thĩinĩ wa siasa nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo horse trading. Horse trading nĩ we ũgoka haha metha-inĩ ũkoiga ndĩna kaũndũ kana ndĩrarehe, ũngĩ akarehe gake, nĩ ta gũtũngania ngũ, ũgathimwo ũritũ waku, atĩ angĩkorwo nĩ mũgũcoka mũnyitane mũrĩ a siasa, nĩ mũkũrania we warehe kĩ na we warehe kĩ. Noguo nĩguo gũtũire kũhanaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Horse trading ya Kenya rĩ, mũno mũno makĩria ĩkoragwo ĩ ya ndũrĩrĩ ĩmwe ĩgoka ĩkanyitana na ndũrĩrĩ ĩngĩ nĩguo mahote kũnyita thirikari. Rĩu twaigĩrĩra cira wa thirĩ haha, rĩrĩa twaũhagĩrire riko-inĩ, nĩ twoigire nĩ ma gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathamaka Kenya ategũteithĩrĩrio nĩ ũngĩ, na nĩ gũkinyaga handũ wĩ Jomo Kenyatta wakora nĩ wathamaka ũkerwo wĩna thirĩ. Na nĩ ngwenda njuge he arĩa maracoketie ũndũ ũyũ thutha, makoigaga atĩ ongo kwĩ mathirĩ mararĩhwo, marĩhwo kuma 1963. Njuge ũũ, na ndikwenda gũcokia Kenya kũraihu ũguo, njuge atĩ ona mheshimiwa President Jomo Kenyatta rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa presidency, nĩonire ena kaũndũ ena bata nako ga gũcokia guoko, nĩguo agĩire na deputy wetagwo Jaramogi, hatikagĩe mũkenya ũroiga atĩ thirĩ ũcio ndwarĩhirwo. Hagĩcoka mũndũ wĩtagwo Moi. Moi arĩ na mathirĩ make, arĩhaga o ũrĩa marĩhaga gĩciaca. Hagĩũka mheshimiwa mũgathe wĩtagwo President Mwai Kibaki. Moi wa Kibaki nĩguo moke kũgĩa na thirikari ya NARC, he mũndũ ũmwe wamũrandũraga mũno wetagwo Raila. Na ndũkahenio nĩ mũndũ Kenya atĩ Raila ndarĩ arĩhwo thirĩ. Kibaki ageretie kũrĩha Raila thirĩ maita merĩ. Wa mbere akĩmwĩkĩra thirikari-inĩ na makĩgayana ũrĩa magayanire, magĩtwarana ũrĩa matwaranire. Gũgĩcoka gũkĩrwo Kenya, gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ gũkũgĩa na kaũndũ getagwo ga prime minister. Ũnjĩre kana ti thirĩ warĩhagwo. Ihinda rĩrĩ tũkinyĩte rĩ, ndereti ĩyo no ĩgũcokerera ho. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo history ya Kenya ĩkoretwo ĩhana ũguo rĩ, na gũtuĩke atĩ he andũ marerwo mena thirĩ na angĩ matarĩ rĩ, ta wĩyũrie ngũrani ĩkoretwo ĩhana atĩa. Ũrore relationship ya mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake, ũmenye gũtirĩ mũndũ ũrĩ watuĩka deputy president akirĩrĩirie ũrĩa ũrona mheshimiwa William Samoei Ruto akirĩrĩirie, atĩ ona angĩkorwo nĩ kũrĩhwo nĩ mũndũ ũngĩrĩhĩka, he mũndũ ũgeragia kũrĩha ũkona ndararĩhĩka, tondũ ona kũrĩa ũrarĩha ũrathiĩ ũgakora ona ndarĩ akaunti ũngĩikia Ena ceki. mattress Nĩ mũritũ. account. No na njĩtĩkĩria njĩtĩkĩria, we tiwe ũroria Rekia, kĩũria. rekia, rekia. Reke ũrĩa ũngĩ arie. Ngũkũrehaga kĩ history, tondũ we wendaga maũndũ marĩa Eh, meho we tũcokerie kĩũria kĩrĩa ũtũkunderia meciria. Ngũmenyithia Ũtigĩcenjanĩte na ũũ, ũyũ. kaũndũ gaka warehe ka nyĩmbo, na nĩ ngwenda menyithia Kenya haha ũmũthĩ kaũndũ getagwo social media getheme nako mũno, Tondu gutire kaundu gokaga thiini wa social media gatari muciari. There is no orphan trending on social media gutari mundu uraga sponsor. Haya. Riu ngwendaga kuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũraigua ithuĩ tũkiuga tondũ tũrĩ athure harĩa tũthiaga gũtrendithia maũndũ nĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩa watũthurire. Ta ũrĩa ũmũthĩ niĩ ndatinda na andũ aitũ a Orthodox na nĩ mandũma na rũkũrũniaru mũno mũno mũno, Father John Ng'ethe na Father Benedict Kenyanjui manjĩra atĩ tũgĩcira cira ũyũ tũmenyage atĩ gũtirĩ polling station ĩtagwo social media, gũtirĩ polling station ĩtagwo WhatsApp, gũtirĩ polling station ĩtagwo Twitter. Andũ aitũ nĩ arĩa makoragwo matũũra-inĩ, icagi-inĩ na mataũni. No makoragwo social media. Acio nĩo twĩna thirĩ wao. Akĩũrĩra Ndakuga kĩũria. atĩrĩrĩ. Akĩũrĩra kĩũria. Ndakuga atĩrĩ, wa nyambe nũnge KJ kwarĩ na deputy etagwo vice president hĩndĩ ĩyo wetagwo Moi, wakirĩrĩirie kinya gũkĩra William Ruto nĩ ũndũ maũndũ marĩa onirio rĩrĩa arĩ vice president wa Jomo Kenyatta marĩ maritũ. Gũtirĩ kĩndũ William Ruto onetio atĩ angiuga we nĩ gũkirĩrĩria akirĩrĩria, nĩ ũndũ andũ makiuga mo nĩ gũkirĩrĩria arakirĩrĩria rĩ, nĩ kuonania nĩ ara ũngiuga atĩa, nĩ mũndũ Nĩ mũcogothete. nĩ aracogothwo agakirĩrĩria. Aca, ndarĩ ara ndigwĩciria deputy president William Ruto nĩ acogothetwo nĩ Uhuru Kenyatta agatuĩka atĩ nĩ gũkirĩrĩria akirĩrĩria. Ndoiga he Mũndũ ngũrani na ũrĩa matwaranaga. ndekie mũndũ wĩtagwo Daniel Moi acogothagwo gũcogothwo kinya kũndũ twaiguaga nĩ ahũragwo makobi akĩrũgamagio checkpoint, na nĩ akirĩrĩirie, nĩ agĩkinyire harĩa akinyire na agĩtuĩka kĩ president wa bũrũri. Na ũhoro ũyũ wa thirĩ, na nĩkĩo koguo ngwendaga kwamba kũrunga hau nĩgetha tũtigakĩone, nĩ ũndũ ndigwĩciria he handũ tũngiuga atĩ deputy president nĩ ahinyĩrĩirio nĩ gũkirĩrĩria akirĩrĩria, nĩ ũndũ rũgendo rũrũ manjirie na Uhuru 2012 makinyanĩtie haha nĩ ũndũ wa kũhota gũtwarana. No he kĩndũ kĩngĩ Moi o mwenyewe oigire, nĩ kũrĩ ngũrani ya ũrata na ũtongoria, na oigire ũguo rĩrĩa gwakinyire nĩ enda kuma na andũ meciragia gũtigĩra ũ Saitoti. Saitoti, na akiuga aca, nĩ kũrĩ ũrata na nĩ kũrĩ kĩ ũtongoria. Na haha nĩho ndĩngĩenda andũ maririkanage, niĩ no ngorwo na ndeni ya KJ ta mũteti, nake nĩ mũteti, na tokorwo he ũndũ andeithirie nginya kĩ harĩa ndĩ, no ndũngĩtwara thirĩ ũcio kũrĩ mũingĩ. Ũndũ mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ mũingĩ ũgatuĩka ũracagũra mũndũ nĩ ũndũ wĩna thirĩ wa mũndũ ũcio. Ngwĩrire mũingĩ nĩguo ũtũmaga mũndũ akinye harĩa angĩkinya atĩ gũtuĩka no acagũrwo mũtongoria kana mũthamaki wa bũrũri. Tau ndũngĩciria ũhoro wa deputy president mĩaka 6 mĩthiru rĩrĩa macokana rĩrĩa makinyanagia kũnyitana na Uhuru Muigai wa Kenyatta, arĩ MP endaga kũrũgama president, nake Uhuru arĩ deputy prime minister, makinyitana in those 6 years nĩ ũndũ wa andũ a Kenya, especially andũ a Jubilee, kũmenda na kũmacagũra ithurano 3. Deputy President William Ruto nĩ akinyĩte handũ nĩwe leading contender wa president ya 2022, atĩ mũndũ ũrĩa ũngiuga ena thirĩ kũrĩ andũ nĩwe kũrĩ mũingĩ wa Kenya, andũ arĩa matũire mamũcagũraga. Na nĩkĩo ndĩroiga tũkĩaria ũhoro wa thirĩ nĩ tũkwenda tũgatofautishana thirĩ wa ateti na thirĩ kwĩ mũingĩ. Atĩrĩrĩ, Atĩ gũtwara thirĩ ta rĩu we ndũrĩ mũteti, ũngĩũka ngwĩre wĩna thirĩ wakwa wa kũnjagũra 2022, ũngĩnjũria thirĩ ũrĩkũ? No ngorwo ndĩna thirĩ KJ tokũhe mbeca aheire ngĩka campaign na ngĩcoka nduĩke nĩ ngeka atĩa, kana nĩokire kũnjĩkĩra campaign Mahenire gwakwa ndagũikirie kanyamũ. wa ndagũikirie kanyamũ, no rĩu rĩ, no gũtuĩke nĩkĩ nĩokire gwakwa akĩnjĩkĩra campaign na akĩnjarĩrĩria mũno kũrĩ andũ a Nyĩrĩ na makĩmũigua. Rĩu rĩ, ndĩna thirĩ wake, no thirĩ wa mũingĩ gũtirĩ mũingĩ ũkoragwo na thirĩ wa mũteti, nĩ mũteti ũkoragwo na thirĩ wake Aha. wa mũingĩ. O ta ũrĩa nani ndĩ na thirĩ wa mũcoki, tondũ nĩ ngũmwĩrĩre yakinya ithaa rĩrĩ nĩ ngwehera kidogo ateme mohoro nĩgetha njoke njokererie, na niĩ ndirenda kũhana andũ arĩa matarĩhaga thirĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kũrĩha thirĩ ũcio thaa ici. Reke twambe tũikĩrie.